Guko nĩ itũra rĩa Kinoo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ukirorera muthenya ndungiuga harĩ na kĩeha na guoya ũgũmĩire aikari a itũra rĩrĩ nĩ amu marathi na mbere na mĩhang'o yao ya o muthenya hatarĩ na wagagu, no ngoro-inĩ ciao maihũrĩtwo nĩ guoya kũrũmĩrĩra mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũreyumĩria kwagĩa mairia na kũmagera ngero. Rĩrĩ gwacingimana mũndũrũme ũyũ areyumĩria akuĩte banga kũrĩa aratema mũndũ na thutha wa kũgera ngero ndarĩ na kĩndũ kĩa mũndũ arakua, no araimagara agĩetha mũndũ ũngĩ wa gũtema. Ndacukire ngĩona mũndũ thutha, ndarora ngĩoya moko igũrũ na mũndũ ũcio hatirĩ kĩndũ endaga kuma kũrĩ niĩ. Rĩu ngĩikara ngĩkĩona rĩu ũyũ nĩ mũragani, ngĩikia bagi yakwa buroti-inĩ thĩiniĩ, akĩamba akĩngũtha banga ũmwe wa mũtwe, rita rĩa kerĩ ngĩthiĩ ngĩgita na guoko, ũyũ nĩ ahotire kũndema na ngĩtuĩka mũndũ wa kuga mbu. Rĩu maneiba nĩo mokire kũndeithia. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wanja mũndũrũme ũyũ akoretwo agĩtema, nĩ amu gũtirĩ ona ũmwe wĩyumĩrĩtie atĩ nĩ mũteme. Na jamaa ana operate kama ghost, ni psycho. Sisi tunaomba tu kama watu wa Kinoo, biashara zimeanza kufungwa mapema. By saa 2:30 unapata biashara zimefungwa. By saa 3 unakuta hata mtu haezi enda hata kwa duka. Watu wanapelekana wawili. Barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩriganĩtie na ceceni ya borithi yũĩkaine ta Orthodox nĩo aingĩ ao makoretwo magĩtemberwo. Ũrĩa ndonya kũrĩa njikaraga tũgĩcemania nake akĩnjĩra weto, ngĩmwĩra mimi sina kitu, akĩnjĩra we utakaa chini ama utakaa, ngĩigua ndema. Mũgarũ na ũrĩa mũingĩ ugĩte nĩ atĩ nginyagia rĩu nĩ makĩria ma andũ ana marĩkĩtie kũgerwo ngero nĩ gĩtoi gĩkĩ. Mũnene ũmwe wa borithi kuma gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũtanenda kũgwetwo rĩtwa kana kwaria mbere ya kamera-inĩ citũ augĩte atĩ no andũ erĩ arĩa magurarĩtio na akahoya mũingĩ ũtige kuongerera cumbĩ ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ amu kuma akinyĩrio riboti nĩoete ikinya rĩa kũgacĩria ũgitĩri makĩria ũhoro-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩ Gathoni wa Nyambura.